Thama ya kĩama kĩa Jubilee kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩtũmĩte ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ũhũndũke metha-inĩ kwarĩra werũ ũtongoria wa mwena wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate na njĩra ya gũcaria andũ erũ arĩa megũikarĩra iturwa iria ciraikarĩirwo nĩ ambunge ya Jubilee. Our leadership in the Senate is now the minority leader is Honorable Stewart Mazayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui, and the whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. Arĩa matunyũkithĩtio iturwa ciao nĩ mũmbunge wa gũthukio wa Njiro wa Chege ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri na seneta wa Isiolo Fatuma Dulo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Senate. Edwin Sifuna ambararĩtio kũihũria ithenya rĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa nini kũihũria ithenya rĩrĩa rĩrarĩ rĩa seneta Ledama Olekina. So as our team to continue to represent Azimio effectively in the House. Azimio stands for the defense of the people of Kenya. Atongoria a Azimio manyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya kũng'ethanĩra na thirikari ĩgũbatara batuni ĩna wĩhokeku wa mwanya makĩria rĩu yerekeirio kũng'ethanĩra na wamũrani wa komishona a IEBC. Akĩoya mũthĩgi ta mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya na akĩanĩrĩra atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Eugene Wamalwa anyitĩte mbaru mĩario ya Odinga ya atĩ matigwĩtĩkĩra wamũrani wa komishona na njĩra ĩtegũkuruhania mĩahũ yothe ya ũteti. The issue of IEBC is so sensitive that the Kenya Kwanza regime cannot handle it alone. We have protested and we have seen them move ahead, full speed, with the formation of the panel. One of the things that we must focus on is that no elections without the reforming and the appointing of an electoral commission that is acceptable to all the political parties and more to the people of Kenya. And doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts, how many times he prays, the prayer is not going to help him to get away with theft of elections. Kiumia twerekeire mũtongoria wa Azimio la Umoja ugĩte atĩ mwahũ ũyũ wa ũteti nĩ ũgatabania mahoya ta marĩa maratwarithio na mbere nĩ thirikari ĩndĩ mao magatabanio nja wa wabici nene cia komishoni ya ithurano na mĩhaka. No wikendi ya kiumia gĩkĩ mĩcemanio ya kũng'ethanĩra na thirikari anyitĩrĩire atĩ ĩgakorwo Nyanza, Jumaa mwena wa Gĩthii na kiumia mũciĩ-inĩ wa Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.